Nĩ igongona rĩa mwanya rĩgĩtabanio kũhorohia ũgwati oro wothe ũngiumana na kũgwa kwa mũgumo kiumia kĩhĩtũku kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mbũri ya mwĩrĩ ũmwe na njohi ya mũratina ikĩhũthĩka igongona-inĩ rĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩgĩkuruhania mĩhĩrĩga yothe ya Ũgĩkũyũ o tiga mũhĩrĩga wa Agacikũ na andũ a nja arĩa makũrĩroragĩra marĩ o haraihu. Nyama igongona igĩtwarwo ĩkuĩtwo na moko nginya rungu rwa mũtĩ ũrĩa wĩrĩga kũgwa na harĩa hagwakĩtio mwaki wa igongona ĩkĩarĩrwo na njĩra ya mwanya mbere ya ĩhumbĩirwo na rũa. Kũringana na Kĩgoci wa Waimĩri, ũmwe wa atongoria ndundu-inĩ ya kĩama kĩama, igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya mũno ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ, mũgarũ na ũrĩa kũngĩgĩa na ũgwati mũnene rĩngĩaga kũrutwo. Ciothe twekĩra hau twahe Mwene Nyaga, tondũ nĩ igongona rĩa njino, etĩkĩre gũtũhoroheria angĩkorwo hena ndũmĩrĩri ya mũgumo ũcio, etĩkĩre gũtũhoroheria atĩ gũtirĩ ũndũ mũru tũkuona, gũtirĩ ũndũ mũru ũkuonwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhutĩtie mũgumo ũcio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Oigĩte mũtĩ wa mũgumo nĩ mũtĩ mũtheru ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ na kũgwa kwaguo gũkoragwo kwĩna gĩtũmi kĩna kũrĩ aikari. Rita rĩrĩ akiuga ũronania ngwatanĩro ya gavana wa kaunti ĩyo na wakiri Kamotho wa Iganjo. Rĩu no gũthiĩ tũgũthiĩ tũgereke na banga mũtĩ ũcio nĩguo tũũthaithe wĩtĩkĩre gũtemwo, tũwĩre rĩu no ũtemwo nĩguo weherio nyũmba-inĩ ene, no ũtemwo mũtumia ũcio atumia acio akũrũ mone ngũ, no ũtemwo tondũ nĩ twaũthaitha, nĩ tũkuoya banga nĩguo tũũgere. Gatũrũ ka ũhoro igongona-inĩ rĩrĩ arĩ kũrathima ngomi na njohi ya mũratina, na ũguo rĩu nĩ kuga no mahũthĩre mũtĩ ũyũ ta ngũ kuma ũmũthĩ, o tiga nyama ya igongona ĩrĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩhutĩrĩria. Angĩkorwo itũũra rĩrĩ andũ matiragũrana matuĩke a kũgũrana. Mũrĩa makĩrĩtie ũyũ na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 100 wagũire kiumia kĩhĩtũku, na ũguo no nginya athuri arĩa metheretie mangĩraũtabanĩirie igongona nĩguo kwehereria rũrĩrĩ ũgwati oro wothe. Gũkũ twahoya mũgumo ũyũ ũtuĩke wa gũtũrehera maũndũ mega.